Dali kia giva neto korora nonyita ura torarorire u akiruba ayata yanda gukai ndoka joki ako ndoka muona ngora kuringa miaka iri ahuruke ri auma na tutigwo na indo ora tiko huruka ajoki ya thibitari arona tuthu mwamukiri magongona ira icio na haho oyo atagwo gitahi ora gitisa tikiaredi no arumitwo ni ngui njegeke uyu ni ari kaundu kariri gucogotha ngui arabu acogotha ngui nikiaroria ngui icio ni kimwendu ni garma beste ndungimenya imere ya Katharini na ni rwakenia wa gathigara ucio ndange aukena iria ciaka uria wagweta ri wagathigara ni akenyo ni rwimbo ruru ekore gwetagwo ikino ndwe no cio mehiuragio uguo nĩcio mehiuragio uguo meha mainaga enzi zao ni meharia riri nona haria kiugo-ini kia ng'ombe haria kianda mehuragira hau na mundu hau atikorogo no rugari hatire mehuragira hau na mundu wake na mundu wake na he marwa ndatumirwo nderwo nguthomere thoma muthee wi mwega ndi mwega nie tabani wanyu mwena wa Kirus no nyende gugutuma ta muthuri ni ndatumwo angikorwo ti muhiku no nyende ahikio ni mwanake wakwa tuyitaga muno ni watumwo ta muthuri atagwo mwecimu Kamau wa Mwago Kamau wa Mwago kuma kura githofoko ni gatundu nothi angikorwo ti muhiku no nyende ahikio ni mwanake wakwa nini na ni ndimugaire mugunda uria wakwa wa kahawa kuria Mabruku Kiambu kairitu kau ni hakiri theri muthe kareko niwe ugatwara uracio ira wa kirumba ndauga uguo ngimenya guria ndirauga Reu haha reke nguire handu haha reke nguire njoire goko mwendwa nguire ate no ate mamarwa Kamau wa Mwago mwecimu wa Kamau wa Mwago akura githofokoni aiga atia haya arenda riri riu njuge arenda riri he mwanake wake ekaga atia mwanake ni murutu wa biacara ena miaka igana ena miaka reke ndimurie ha miaka no na thiete muno ri ndakiritie 80 tondu Kamau ene wa wanu ofo ado report ni ado nyita ndiriri ni mutumia wake ri aretha mwanake uyu ndari agia haiya kirera kero gitune beke kokyo kungengana nakio turigika atia arenda akirumba ngengana nakio tuthamire kuga na report ri muguthamira riri mugunda wakwa wa kahawa kuria Mabruku wa kahua Mabruku kuria Mabruku Kiambu nona akiruto githogorwa jabati hau na ngwiciritie gukara Vington no igwa naguo mugunda ni munene utagikiria mugunda ikatiriri ni wenda riu tuhuthire hakiri ni agwata ni hakiri theri rojangiga na mukundi ni tweka gona toriga ni iro ni mere akasarini reka tweke atiriri reka tweke atiri ha tucore cora indo cirehagwo we wambe wario orarie na mutumia wako ni orire nie ndum na uo ndire oria ndege kuhikia ni ndureke ni survive ndokiambe ucokie mukaguo niguo tugoka uthoni twi nake ndege twambe tucirire ho haha muthuri no aragura ni akihe giake kio kogo kio gitirenda Kamau wa Mwago gitirahota kugora kihege gitirahota gwitetera atekira weka igana ni monini athie ndakirite ni ura ndimwe ndakiritie 80 haya muthuri tondo nini atuma kiamari ni ureke ndimwire atiriri ni urenda ngiriko cia gwiciria horo cio njuke nguna igiri ndirenda ndi 8 ni ndirenda
hihi reke ngwire aca ndibangite tha ici na ndo kwenda ngateithika handu aca ndirenda riri akorwo ni urenda kundeithia ndiri murata wakwa wamwira urenda 10,000 thikiriria tigana na 10,000 sawa money is not everything kenaga muno ndi muharu sawa aca thikiriria akorwo ni wenda kuni support wega muno uhoro wa kuhika ona ni ngai ni oi deep inside my heart ona no ndire ona ni ndingithura muthuri but first and foremost reke tuigue riboti yo kuma na rugongo riu hau niho watuhingica tondu wa riri umenye wa mbere mwathani matioine na Kamau wa mwago eto mitugo yake ni ona riri o matioine wega na ekoro Kamau wa mwago matioine era manya ndende kihi matioine kare ko jeta uwo kama arecire ndihika arauga no ngone inya mugondo uri kiheo kona eka ithatu ni inya icio kireka 12 na hanyu hakwirigiria eka ingi 14 au mabruku miaka niyo tiora ni ndirenda wa miaka iyo uguo we kwenda kuhikio ni mwana at least ndige na miaka 5 kana 6 mwaja hau uguo ndukiweke mwana gia 70 Alaketiga ngura miaka 40 nuwenda wake ucio ngimuko aya wait nikacire wega arenda mutumia kana arenda nathi waragiria andu ati bona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarani riu aragia atia tondu ku uratwara mucii ni kiriniki abatige oyo ari ega tothi undu ku undu uno icio kwaria wega itho mitambo-ini acha arenda mutumia kana ndagitari ndakurenda mutumia narenda wakiruba gutura chemistry reke ngutare riu ta muthuri kiara kimwe gia kuguru ni kiimba iyo ni gauti diclofenac haya ono horo agura nasi gikorora ni igana githuri ukamucocora wira ona turaturite na guka kirumba huruke horo ningi akinjoki ho ndirarega korwo ni kiatika arenda ri kia giva ni tukurora nonyita uria turarorire u kirumba ayatagia ndaguka ndukajokia ku ndukamuona ngoro kuringa miaka iri ahuruke ri auma na tutigwo na indo atiko huruka ajokia thibitari arona tuthu acareke riri miaka tukuiguana ona ha mugukiaria arakiaria 70 akiri mwanake 7 urauga atia aca neveriri kuri na natumia miaka iyo tari muthuri no arahikania era miaka igana aca no kuri na natumia miaka iyo maretha thuri na ni Biblia ni koragwo ngutwo nawe ona ukindutaga wigue kauge gakwa kanini unjire kana niguo mutumia utigitwo ni muthuri wake kana mutumia wake ri family kana muthuri kana mutumia tigotigana ni gikuo hihi gioka ne githi ndetikiritio no akoro akihika kana akihikania haya ukitaga muno neguo netikiritio ni Biblia kana konjera ndaria uru hau ndwaritie u uthio kindungaga ukikorwo ni wehereirio ni mutumia waku kana ndigano ya muthemba ucio ucio ona ibuku ria Ngai Biblia ni itikiritie ki atia kana utharia riu ndira tukatwaji na hani ndirenda urenda hariko hau hakiri ha miaka ni undu wa miaka haya shushure maikara guka itu shushure ku riu ni kwaria kana ni wajie go shushure maikara guka itu ri itwa miaka iyo ni miaka iyo ndukimune guku na chiko koro chiri obuci ndemune ana guku hau nguri aki mie atawakago ndagerega wakago eni ucio neteke mwanaka wa Kamau wa mogone ndemunengere wakago tumugire kuri eni coco wakago urahurithia niki aca by the way
Jokaga ni top. Nuko ukamenya uri ungikaigago ni rimunyukire. Ni kairetu. Atiriri. Badere kairetu. Kairetu kare. Ukaito kiluba. Ni top. Ena wanuki, ena ki. Toro na tikugo na mutumia na ikoro mukuru hani ngi. Kamera. Maisha makuru mukoro wi sawa. Ngauga atiriri. No aigua uyu hena migunda. Ona ikono wa miaka iganari. Vanity urajera na indo cia thi niki. Haya, eke atiriri. Akiringa wanukire ari ahuruke. Ahuruka ri. Oya ndaga buoyo. Ahuruka ri. Uhike ringi. Gabiacara ka muthemba. Ocoke uhikio no wa wanuki. Miaka wanu 9. Ahuro. Aca, hoera maundu mega. Ndu ni uri ciana. Na githi ndure waithera waku ukenda hiki uguo ratinda hokinjira waragia ta mundu utari ciana. Acia mahikire tene ona ciana cia ithe itikiristire university. Ciana icio ciao. Icio cia university ukenda cihikie ne marika macio. Hoyagera mundu maundu mega. Ndoke ndeithia bao. Waragia te utari ciana. Goturi kiuria tucokie. Athaia ndakiri ahikania. Bono uguo kugaga ri. Uguo ni gukienda ri. Ona kaba. Athaia ndari ahikania. Uria kiuria ki. Mwamukiri magongona